na ikaga kanya ga guthoma ni undu wa wagi wa mbeca guthoma na oho gukinyaniria mutaratara wa CBC. Mbeca cia infrastructure no ge imagine mbeca iria ministry heago o compare na mbeca iria ciheagwo CDF murore wira uria taru turutite mathukuru maitu ma githunguri gucenjia mathukuru maitu ku build new classrooms. Mbeca icio nĩ nyinyi muno compared na iria ministry nengeragwo, na nikio ndirahoya kamiti ya bunge education tafadhali mu investigate ministry ya education nigetha tutigiririe ati mbeca iria ministry raheo ni cirarutithio wira uria wagiriire. Ona kuhana oro uguo muingi na atongoria gicigo bunge gia Githunguri ni moritie kamiti ya githomo bunge-ini ya bururi guthurimaga na guthuthuria kuria mbeca cia githomo ciuragira. Niguiko audit torate the billions that cihutukagio cia Ministry of Education iri ci audit chithiaga atia na iria ciuraga ri how do we recover it todo we are getting ciana nyingi cikaga opportunity ya guthoma na yet kui fund na kui mbeca ciana korwo cia available macoke bunge na maoke na mawatho maria mekuga thirikari tondu ni iraugire ni kugia na 100% transition mathondeke watho na budget tondu mahatukagia budget ya ku make sure 100% transition ne happen. Marĩtie uhindi ya guteithĩrĩria ciana kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete Githunguri kuingira thukuru kuria ciana ithano iragunĩkire kuma kuri Walidia Foundation unyitanĩri na honge itiganĩte. Ndĩrakinyĩte handũ ngoro nĩ hinya ngĩkuona mwana wakwa nĩ arahĩtũkĩte wega tondũ arĩ na 4-5 marks and he pursued very well angĩanjĩrĩirie kũrigwo nĩ atĩa ingĩka but God came through. Gĩthomo na gĩgĩa thũgũrĩ tutirahota andũ amwe tutirahota tũrahinyĩrĩrĩku na kũrĩa thĩ biũ makiugĩte nĩ free primary na free secondary rĩu-rĩ matiagĩrĩire gũkorwo magĩtũgĩkĩrĩha. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Atongoria a kiama gia KANU kuma gicigo kia Mount Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ macemanĩtie kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa kiama gĩkĩ gĩkwendio thĩinĩ wa gĩcigo kia Mount Kenya mbere ya gĩthurano kĩnene kia mwaka ũkĩte. Tukĩrĩ na mwandĩki witũ Wainaina wa Kiarie ũrĩa ũrĩ mũcemanio-inĩ ũyũ na ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Wainaina wa Kiarie tũkĩmenyithie maũndũ magĩkinyĩte thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Thengi muno gathoni wa ng'ang'ano tugwaiko gĩtarinĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga muthenya wa ũmũthĩ atongoria makiumĩte kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa KANU kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ magĩtũnganĩte mwena ũyũ igũkĩarĩria maũndũ makĩgiĩ kĩama gĩkĩ na gĩthurano tũkĩerekeire magagĩkorwo magĩkĩnyita mbaru na maũndũ mamwe marĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩenda gũkĩnyitanĩra na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kenya ũrĩa gũgĩtwambĩrĩria nĩguo tũcoke tũkĩaranĩrie na ũrĩa gũikarĩire gĩtĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya hihi maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. John Ngure wa Gathũngũ kwenda kwĩrĩria oro haha na hihi ũgĩtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ mũragĩkorwo mũgĩkĩrĩria ta kĩama gĩa KANU? Hama rĩtwa njĩtwo John Ngure wa Gathũngũ chairman wa KANU thĩinĩ wa Kirinyaga na Mount Kenya region ni treasurer. Ũmũthĩ tũgũkĩte gũcemania nĩ ũndũ nĩ tũrathire twĩ Kirinyaga nĩ tũrathire Nairobi kwĩ mũciĩ wa chairman witũ Gideon Moi na tũrahĩtũkia nĩ tũkwenda Gideon Moi ambĩrie gũcera thĩinĩ wa Mount Kenya region na nĩ tũkwĩba nginya maũndũ ma obici. Koguo nĩ twahĩtũkia kwambĩrĩria ũmũthĩ tũtikwenda ngucaguca thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU nĩ tũkwenda kũnyitana hamwe through chairman witũ wa Mount Kenya region na machairman mothe ma Mount Kenya region twari mũgambo ũmwe wa gũsupport thirikari twĩna ya Uhuru Muigai Kenyatta na chairman witũ Gideon Moi. No 2022 nĩ tũrenda tũkona network ya Kenya ĩno ya ũkoya gĩtĩ kĩa rais nĩ ũndũ kĩama gĩa KANU kĩna network njega ya ũkoya gĩtĩ na ĩna support njega na ĩna andũ marahota na mena vision ya gũtongoria Kenya ĩno gũtarĩ na mbara. Koguo through chairman witũ rais witũ nĩ tũrona kĩama gitũ ona twabanga wega twĩna athuri ta Mũkiraĩ na kina mama na youth tukoya gĩtĩ kĩu o kĩroko na tũcokanie Kenya yothe hamwe na differences ithire thĩinĩ wa Kenya. Thengi muno chairman reke tũkorwo tũkĩaranĩria na ũrĩa ũgĩikarĩire gĩtĩ gĩkĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya hihi kũrĩ we chairman tũkĩerekeire gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 tũrakĩona gũkĩrĩ na ngũrani cia atongoria o mũthenya atongoria nĩ maragĩkorwo magĩkĩgucania hihi inyuĩ ta atongoria a kĩama gĩkĩ gĩa KANU nĩkĩ gĩkĩ mũkorwo mũgĩgĩka nĩguo gũkĩrehe Akenya othe hamwe?
nä wega må no nä njätagwo Joseph Njung'e wa Mũkiraĩ ciamani wa KANU thĩinĩ wa Mount Kenya. Ũrĩa tũreka rĩu nĩ kũnyitania youth na athuri na atumia nĩgetha tũkahota kũhoya kura nĩ ũndũ wa gũcarĩria kura cia Senator Gideon Moi akorwo rais witũ wa gatano thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ndĩroria andũ othe a Mount Kenya kĩama gĩa KANU kĩambĩrĩrie thĩinĩ wa Kiambu gĩtuĩke kĩama gitũ kĩa Mount Kenya. Tũkoria athuri na atumia na anake inyuothe mũcoke mũciĩ thĩinĩ wa kĩama gitũ gĩa KANU nĩgetha tũkahota gũcokia ũthamaki thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU thĩinĩ wa Kenya. Thengio mũno Gathoni wa Ng'a o taguo agĩkorwo ĩkĩigua aya nĩ atongoria kĩama-inĩ gĩa KANU kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa maragĩkorwo magĩkiuga hihi ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo magĩikara na gũgĩbangĩra hakĩrĩ ciĩgiĩ gĩthurano kĩrĩa tũkĩrekeire kĩa mwaka wa 2022 na gũgĩthiĩ na mbere gũkinyĩrĩria atĩ ũrĩa magĩcagũrĩte gũgagĩkorwo akĩiyũkia bendera ĩno nĩ Senator wa Baringo na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Gideon Moi gũgagĩkorwo agĩkĩrirũkia bendera ya kĩama gĩa KANU kũhĩtahĩtanĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa president kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gathoni wa Ng'a reke ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio Isagwo Wainaina wa Kĩarie. Tugagicokia ngatho muno makiria Wainaina wa Kĩarie nĩ gũgĩtũmenyithia ũrĩa mũcemanio ũcio ũragĩthiĩ na mbere wĩgiĩ atongoria a kĩama gĩa KANU gũgĩcemania kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo gũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũteti na gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ĩmo nĩ riboti kana nĩ mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũithĩranĩria thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkĩrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tukiuma kũrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũthiĩ kaunti-inĩ ĩngĩ na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Laikipia na rũgano nĩ rũrũ itemi-inĩ rĩa gũteithania na thirikari harĩ gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa kanana nĩ maingĩra thukuru-inĩ cia secondary. Gĩkundi kĩa arutwo kuma matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia West nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa kũrĩhĩrwo thukuru kuri sako imwe mwena wa Nyahururu. Ndenda tukorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ ũrĩa ũrĩ Shemba mwena ũcio Francis Mwangi na nĩ ngakĩhoka nĩ ũragĩtũigua Mwangi gĩtũmenyithie maingĩ megiĩ riboti ĩno na itemi rĩa gũgĩteithia arutwo aya gũgĩcokerera mathomo. Kwamũkĩra wega moko kuma gũkũ mwena wa Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ nja ya sako ĩmwe ya gũkũ Nyahururu ĩrĩa ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ yateithĩrĩria ciana kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ megwatĩra gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũikarĩri gĩtĩ wa sako ĩno hihi akorwo agĩtũtarĩria nĩkĩĩ mareka ũmũthĩ, hihi nĩ namba ĩrĩkũ marakorwo makĩheana mbeca kũrĩ kana kũmathomithia mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ciama no ũkorwo ũkĩambĩrĩria na rĩtwa rĩaku hihi ũtũtarĩrie ũmũthĩ nĩkĩĩ mũreka. Marĩtwa makwa nĩ James Ngare wa Kamotho, ndĩ chairman wa Home Business Sacco thĩinĩ wa itũra rĩa Nyahururu. Home Business Sacco ĩkoragwo na branch ithathatũ: Jabet, Kinamba, Spiri, Romuruti na headquarter ĩ Nyahururu. Haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũthenya wa social responsibility, gũteithĩrĩria ciana iria itanahota gũthiĩ form 1 iraga school fees, na nĩtũkoretwo na mũbango ũyũ kuma ya 2020 tũrambĩrĩria mũbango wa gũteithia ciana. Twĩna ciana igĩrĩ tũrathomithia full time, tũgacihe school fees, scholarship ya mwaka mũgima na kũmateithĩrĩria nginya maũndũ mao ma gwĩteithia mwaka ũcio wothe. Tũracoka tũrona mwaka ũyũ naguo tondũ challenge iria kuo tuona tuongerere bursary every branch tũkamĩhe koya mwana ũmwe na gũkũ headquarter tũroya ciana igĩrĩ. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ũhoro wa kũheana cheki iria ikũmateithĩrĩria kũhota gũthiĩ na mbere na gũthoma na nĩgetha community tũhote kũmĩcokeria kanyamũ kanini tondũ no tũrutithanagia nayo wĩra. Thengio makĩria, hihi no tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ndagĩka cigana ũna, hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria kana ũkĩarĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ haha nja ũratwĩrorera na hihi arona mwana, kwĩna mwana ũtete mwĩhoko wa gũkorwo akĩingĩra thukuru, hihi ũkwarĩria mũkenya ũmwĩre atĩa? Twĩta Home Business Sacco nĩ tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka matũra-inĩ. Rĩtwa nĩ Charity Njoroge, CEO wa Home Business Sacco, na twĩta Home Business nĩ tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka matũra-inĩ
tukona kwina ciana nyingi muno cirabatara uteithio iguru rigie githomo koguo no njurie Kenyans o mundu othe hari ari o hari ungihota kunyita itemi uhote guteithiriria mwana ucio tari no hoti to ni turathi tugakora gwi ciana ciko drop out ni kwaga school fees na ginya organizations ni meyumirie twanona Kenyans makinyitanira makahota guteithia andu na njira nene koguo no ndu-ini uyu wa githomo reke tutuike akunyitanira niguo ciana citu ithome. Thengio makere ni wagikorwo kiigua wega na ndigukorwo ngiongerera undu ona uriku na reke njokie mwaro kuri we mwena wa studio kuma guku Nyahururu thiini wa kaunti ya Laikipia. Nie na nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Nĩ ngatho mũno makĩria Francis Mwangi wa Wawira gũkiona arutwo kaunti-inĩ ĩyo nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩrio na bithi na gĩthomo gĩkĩrĩ bata mũndũ angĩkiona mweke nĩ wega gũkorwo ũgĩthoma. Aya tuhugukire riboti ĩngĩ namba ya airĩtu anini arĩa mohete nda kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ makĩria ya milioni 2. O nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Africa Disaster Management kaunti-inĩ ya Taita Taveta, Kilifi, Mombasa, Murang'a na Kiambu igĩtongoria. Aciari nĩ morĩtio kũiyũkia ũigĩrĩrĩki na kwarĩria ciana ũhoro wĩgiĩ ũgwati wa kuoha nda marĩ anini na oho kumarĩria maũndũ makoniĩ ũciari nĩguo kũgitĩra airĩtu anini arĩa macũngirwo mohoro mataratiganĩria gĩthomo kana gũkorwo magĩtarwo ũhoro wĩgiĩ bata wa gĩthomo. Na mbere ya tuete nginya thaa ici nĩ milioni 2 ya ciana iria affectetwo nĩ kuohanda marĩa nini na county ciimwe iria ikoretwo cirĩ affected muno nĩ kwambĩrĩria ta Kilifi, Taita, mĩena ĩyo yothe, Mombasa, Murang'a, Central Kenya kwĩna kũmwe kũrĩa gũkirĩtwo nĩ andũ na nĩ kũhutie muno nginya gũkũ tũrĩ Kiambu County na ithuĩ twĩta Africa Disaster Management. Kĩndũ kĩa mbere tũramba kũmenya nĩ create awareness ũhoro wa early teenage pregnancy nĩgetha mwana ũcio akuũkĩrwo tondũ ũyũ nĩ mwana akagĩa mwana rĩrĩa ohanda ndangĩtuĩka mũciari. Tũrauga nĩ mwana ageka atĩa akagĩa mwana. Aciari ingĩmwĩhoya tigai gũconokera mwana waku wa kairĩtu rĩrĩa ũramwarĩria ũhoro wa reproductive system yake nĩ tondũ njĩra yake yothe no ngĩmũtarĩria. Ciana ici worega gũciarĩria nĩkĩo after ciaciara 90% ya andũ arĩa marĩ na fibroid nĩ ciana ici cia teenage. Koguo mwarega kũmarĩria macoke gũthiĩ kũhanda ũrĩa marehingũra ti njĩra iria ciagĩrĩire magatigwo na kĩrema mugĩciria nĩ kũgirĩrĩria mũragirĩrĩria. Mimba hizi zimetoka kwa mjomba, kwa baba mzazi aliyezaa yule mtoto, mama pengine alifelewa akaenda kuolewa kwa boma ingine, yule baba wa kambo ndio wengi wanaowapachika wale watoto wa kike mimba. Kwa hivyo ni jukumu letu kama kina mama tukiwa wajane tujitie nguvu na tusimame. Zaidi napeana changamoto kubwa kwa serikali yetu ya Kenya na county government yetu ya Kilifi. Wakati tunapomshirikisha mjane katika meza ya maamuzi, basi ataweza kufanya maamuzi mazuri na mema. Kiama kia UDA nĩ gĩthiĩte na mbere na mĩhang'o ya kwandĩkithia amemba erũ a kĩama gĩkĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri arĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩmathĩra ngumo na hinya wa kĩũteti mbere ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kũringana na mũtabania wa mĩhang'o ya kĩama gĩkĩ mwena wa Kamũkũnji gũkũ Nairobi, Mohamed China, nĩ mahotete kwandĩkithia amemba 6,000 mĩhang'o-inĩ ĩyo gũkũ makĩhinyĩrĩria kĩoneki kĩao gĩa kũnyitĩrĩra mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Hamwe na arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ seneta wa Gũthukio Millicent Omanga ũrĩa nake harĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake ahinyĩrĩirie marĩ na kĩoneki gĩa gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ marĩiguaga bata wa gũkorwo na thirikari ĩramarũmbũiya. Nimezaliwa hapo Isli na mnanitambua vizuri, nimewasaidia na kila usiku na mchana niko na nyinyi. Wakati mko na shida mnanipiganga simu. Ni kweli? Mkishikwa huko polisi Pangani nani mnampigiaga simu? Sasa nataka munirudishie mkono, munipatie kazi, niwasaidie tena. Sawa sawa? Na chama ni UDA na tutahakikisha mutafika kwa rais wetu, mutafika huko Karen kwa rais ili museme shida zenu na nini mnahitaji. Mimi najua shida zenu lakini sitaki niseme sasa.
Akenya kuma ituri tiganite ni mathiete na mbere na gukungũĩra ũhotani wa indo mĩthemba ngũrani thoko-inĩ ya Haulo kuria omothe Julia Kalewa atugirwo na ngari muthemba wa Toyota Probox. Ahotani angĩ ni hamwe na Esther Murage uria wihotanĩire fikifiki Ann Mutembei na Francis Mwangi matugwo na riko ria gas na fridge. Gĩũthi gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere, ahotani angĩ magĩtanywo gũgatugwo mũthĩ wa Jumamothi kiumia gĩũkĩte. Mwangi muthe jambo po riu haha ndona urariha ciringi ki 156 ona magana meri itikinyite ucoke uinukie fridge na riko tuthie mwena uyu ungi tuko na Bernard Muli Mutisia kuyara yu niko Jovio uyovo niovo. Haya, congratulations, asante. Sasa hapa naona uko na TV na subwoofer. Hebu waelezee utalipa pesa ngapi? Nimeenda kwa soko ya Ulo nikanunua TV na subwoofer na shilingi 26. George wa iraina hemo? Ni kwega muno. Andu akunuona riu mena riko na fridge. Ndatone ukeigwa akingira thiini wa Haulo we ni wingiraga? Ndaikagira tene no. Ukarora ukona ukarikereria ikagira ribe. Na riu ni arariha mbia cigana? Ciringi 406. Gwitũ nĩ sagana no thaicirika yore. Congratulations Next time niwenda kuira Probox. Katorora mundu ucio urayirire Probox torore ura aikeire na najua wamevaa mask Haya, funika mapua. Jambo dada. Jambo sana. Wewe unaitwa nani? Naitwa Julian Karewa. Mimi nimekuja tu kukuambia congratulations. Asante sana. Taendelea kubit? Kabisa. Haya. Hivyo ndivyo ilivyo hapa Haulo. Next Saturday tuko hapa na wewe na kupatia Probox. God bless. Maafitha borithi ya uthuthuria tauni-inĩ ya Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atatu wa ũici wa raini cia thimũ kũrũmĩrĩra frigisheni ya hinahi ĩrĩa maratabanirie kũrũmĩrĩra riboti kuma kũrĩ mũingĩ. Kũringana na DCIO wa Juja Richard Mwaura, atatu aya nĩ arutwo university mwena wa Juja na maraikirio ngono nyũmba-inĩ yao marĩ na makĩria ma raini 100 cia thimũ cia moko, bangi, laptop na iratathi rĩandĩkĩtwo marĩtwa na namba cia ibandĩ. Maafitha borithi rĩu marekwo atatu aya nĩ amwe ya mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra ũici wa nenda-inĩ gũtabania ũici wa mĩthemba ĩtiganĩte. Gũkũ rĩu magĩtanya kũmakinyia igoti-inĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Mohoro tuheirwo ni andu ni members of the public makiuga he handu he nyumba marona terutagirwo wira utari mwega thiini wa Juja town mwena wa hakuhi na Jomo Kenyatta University. Twatuma officers aitu kuma huko Juja mathi mona nyumba iyo na mahota kuingira thiini wa nyumba iyo makora anake atatu mena miaka gatagati ka 22 na 25 maingira nyumba iyo ni macokire meka firigisheni na makora kadi cia thimu makiria 100 iria turetikia ni makoretwo makiregister na ifade cia andu matoi na ifade matioi no makaregister thimu icio na twina witikio he maundu maria makoretwo magika na thimu icio na nikio maraciregister. Uthuthuria ni urathi na mbere tondu ni turenda kumenya ni wira uriku marutaga na thimu icio na tuhote kurehe mwisho wagani wa muthemba ucio. Kwa hinda riri ni twahota gwita section ito ya DCI headquarters ya cyber crime na no marikitie gukinya na maranyitanira na officers aitwa DCI Juja na Juja police station tukirutania wira ucio hamwe niguo tuhote kurikia utwiria. Kwina mithogoto ya bangi ta 20 ya korwo thiini wa rumu ya iyo mauma. Thi ngima kwina wongereku wa technology
koguo andu anini kana mundu wothe utare wina meciria mawaganu no ecirie kuhuthira hihi ugi uri naguo gwika waganu handu ha kuhuthira gwika maundu maria Aciari a thukuru wa Moidavi mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ manyitanĩte na kwambĩrĩria mũbango wa gwaka irathi arĩ njĩra ya kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo ho cia 90 igĩthomera kĩrathi kĩmwe, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati makĩria hĩndĩ ĩno ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. Thukuru ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1997 na wĩna arutwo 1500 ũgunĩkĩte na irathi 4 tu kuma kũrĩ thirikari, rĩu aciari makĩrutĩra indo cia gwaka irathi ta thimiti, mahiga, mabati na indo ingĩ itiganĩte. Kiangalia saa hii yale madarasa tumepata ni madarasa 4 ambayo tulipata kwa miaka 10 ambayo imeisha. Kumaanisha ni kama tumesahaulika sisi kama wakaji wa Moidabi na wazazi wa hii shule ya Moidabi. Hizi shamba za maua wakati COVID ilikuja zingine zilianguka, na kwa hivyo wale wazazi wakakosa mahali pa kuenda na wakaleta watoto wao pande hii yetu ya Moidabi. Kwa hivyo kiangalia katika darasa capacity inafaa ichukue, wakati hakukuwa na COVID ilikuwa ichukue watoto 30 hadi 35, lakini sasa unakuta ya kwamba iko na madarasa 2 kwa darasa moja. Kumaanisha hata nafasi ya watoto hawana. Tuko na wasiwasi sana kwa sababu huenda ikawa labda kuna mtoto anaweza tembea, labda admit hapa kukiwa na COVID. Hii mambo ya kupima, hata tunauliza huyu CS wa health, atafadhali hata kama anaweza pata msaada kidogo, tupate hizi msaada kwa hii shule yetu. Tunaomba msaada. Hii darasa unaona tunajenga hapa halina mabati. Tunaomba tusaidiwe na mabati na serikali yetu. Ama mwenye tu atasikia akutuletee. Ukisikia tu huruma ukuje utujengee hiyo ingine 3 ndio watoto wetu watawanyike. Tunakuomba hivyo. Kama ni serikali imekataa kutuletea hii mashindano ya COVID, walimu wetu hawajadungwa mashindano ya COVID, pia hata sisi tunalia kila wakati, tunajiuliza kwani tuko Kenya gani? Kama ni mashule ni sisi tunajijengea. Wazazi tumewatuma kazi, wakuje kila mtu akuje na mae moja, na hapa watu wanaenda kibarua kujitafutia pesa. Sasa shule inabidi sasa mzazi anaenda kibarua ya 300 alafu analeta hizo pesa zote kwa shule. Sasa tunashindwa. Ni serikali tulichagua watu watusaidie na nini kama ni sisi tunajijengea shule wakubwa. Haha niho tugukorwo tugikũnjĩra mbũri na rũa tũgagĩcemania kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Thiĩ na wega, tigo na wega, itikagĩkĩgiria tũkorwo tũgĩcemania rĩo. Tũgũkorwo tũkiumĩria ũguo twĩna mũtwathĩrĩri witũ na njĩra ya Ciĩko Nyambura wa Mũcani, ngetwo Gathoni wa Ng'ang'a ngagĩkwendithĩria mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni wendete ya Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Wekira deposit ya $900 towards kugura value added plot thini wa Success Gardens gated community. Optiven niturakohe smartphone ya up to 25k oro guo irita pongezi ya kwigurira broti. Success Gardens of Thika Super Highway iritho inioro kuma Blue Post 9 minutes only. Waigira ndagata no menya thina ni umwe kandiro no amenyerete baithikiri wona yagurirwo ngari akwambia gucocera iyo no acocere Jogo ya gicagi ndikwanga tauni-ini. He akanda gwikirira maingi guku tuthima tunini tondu maya mai no mokuruga. Cemania na arata atatu maimite gicagi magithie tauni gucaria uboco hamwe na wagiriru. Kiria aranjiga we uyu nake kira na thina niguo wina muingi niki urauga kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko mundu no megwa kiara ogwo kamutugo kau gakoragwo na andu othe. Hihi muturire wao ungicenjia na kugomera iroto hamwe na matanya mao riumirira ni ririku? Ni wagire ni kundeithagia gwetha mbeca to kunjaragira ruhe haha. Aiya weta tiga guthukura
We tiga itherũ. We ndukahutie. Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Hii area ya Kabiti iko na shida ya maji sana, hata mvua wakati mwingine We were born for this moment, to make the impossible possible. To create moments that inspire and live the thrill of excellence. Forget the past, for the future awaits. This is that moment we've all been waiting for. The Olympic Games Tokyo 2020. It's go time on Go TV. Love it. Mutumia Agathare angioneka kũ? Aragia ciugo cia ũtugi na ruo rũrĩmĩ rwake rũrutanaga maũndũ ma ũtugi. Nĩarũmbũyagia maũndũ ma nyũmba yake na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahũka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*390#. Karibu customer. Asanti. Yes. Uhoro waku? Nĩ mwega. Ĩno nĩ ĩrĩkũ hihi? Ĩno nĩyo tureta TVS. TVS 150cc. 5 gear. Na iroka na USB port. Nginya USB nayo? Nayo. Haya.